Aikari a wodi ya Kakuzi Mitubiri marathiũrũrũkaga kũndũ kũraya rĩrĩa matua kũingĩra gĩcigo mbunge kĩa Maragwa kumana na ũgwati wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie icigo ici cierĩ cia ũmbunge. Ndaraca ĩno ĩrĩa itũra-inĩ rĩa Nginyi Kakuzi ĩkoretwo arĩ kĩhingo kĩnene kĩa ũthii wa nambere mwena ũyũ ta ũrĩa aikari maratarĩria. Nĩ ũguni mũnene kũrehera aikari nĩ gũkorwo nĩ megũteithĩka arĩa mararinga mwena ũyũ wa Gĩkono, na tene reke njuge andũ nĩ maragiĩkaga especially rĩrĩa mbura yaura nyingĩ, maĩ maingĩha gũgakorwo andũ matirahota gũkĩra, kana ũkona rĩngĩ rĩrĩa andũ mageria gũkĩra to no ũkĩrire na magũrũ nĩ ta kũ-risk ũra-risk. Ĩndĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ ĩthondekete na kũrugũria ndaraca ĩno ĩrĩa mũingĩ ugĩte nĩ hingũrĩte itũra rĩrĩ. Nĩ tũrathiũrũrũka kũndũ kũnene mũno tũngĩgatuĩka nĩ tũgũtwara customer citũ mũrĩmo ũyũ ũngĩ, no rĩu tũrakĩrĩra o haha nĩ tũrahota gũ-save maguta na pia nĩ tũrahota gũ-save kĩndũ gĩgwĩtwo na time, tondũ haha nĩ ndagĩka nini ũkaringa, tene ũrathiũrũrũka ta kilomita 8 ũguo nĩgetha ũkinyie customer. So ona customer nĩ iragĩa rũkũngũ mũno na gũkũ, haha hatirĩ rũkũngũ, no kũhetũka no tũrie ona kabara gaka tũngĩkĩrorera ũgagĩkũrũtwo hanini no tũkĩigue tũkĩrĩega mũno. Gavana Irũngũ Kang'ata akiuga thengia wa kĩgĩna kĩnini kĩrĩa kĩhetwo mabarabara ma thirikari ya kaunti nĩ akũgeria gũthondeka kũrĩa kũritũhĩire aikari makĩria. Kwĩ mawĩra ma thirikari nene na ma thirikari nini, ĩtiguo tũtikamũtuĩre kĩgerio na wĩra ũte wake. Tarĩu bara ĩrĩa yumĩte harĩa PK-rĩ ya Rami gũikũrũka ũĩ, ũcio ti wĩra wa thirikari ya kaunti, nĩ thirikari nene, nĩguo wĩra wake nĩ wa gũkũ mashinani gwĩkĩra ndaraca ta ĩrĩa. MCA wa Kakuzi Mitubiri Stephen Muigai akiuga waki wa ndaraca ĩno nĩ wamwehereria gĩconoko kĩnene, kuona aikari nĩ mahũthĩirwo nĩ mĩthiĩre gatagatĩ ka icigo ici cierĩ. Inua masomo twagweta ũhoro wayo, basarĩ icio tũramũhe, turenda gũtigĩrĩra atĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ yũkĩte tondũ ndigũtũra ndĩ MCA, anake acio itũ na airĩtu acio tũrathomithia onao makanyita kamero ta gaka mamwĩre harambe. Ndaraca ĩno-rĩ ndatũrĩte njĩrĩte gavana atĩ nĩ ngwenda atũteithĩrĩrie kũgĩa na ndaraca haha, twĩnayo rĩu kana tũtirĩ? Andũ a Nginyi mũrĩ akenu? Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie, tondũ gaka nĩ kanyako ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.